tweteketie ati mwathani ni ukwanjanireria na ithue na undu wothe tugwika ni ugukugoshithia twetie raika rangiri maturangire na waraika atungati matutungatire na ni thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru twacokia ngatho. Amen. Praise team. Hallelujah. Tuanze kwa kupigia Bwana makofi. Hallelujah, shagiria Bwana. Tunamchezea Bwana, tunamsifu. Hallelujah.
Jesus, we worship you. We lift you, Lord. Kere maine, ne kwako. Kere maine. We worship. Hallelujah. Hey. Oh, kere maine. Inua mikono yako tunapomsifu. Inua tunapomsifu. Hey, huyu ni mwema. Kwa mlima wake anajionea. Hallelujah. Hey, Jesus, we worship. Gai mwana na motugi wende wete oma. Otuekanageria kwa huduma ine. Ogeuka ngoni adoku. Jesus. Motugi wasira here, waleka yore, no hotagom, no dolagwaka wakunene nyonetanga, nekana teka wakunyana gokosa. Oga imonene na motugi wasira here, waleka yore inyanado. We can sense the power, the presence of God. Oh, hey, tunapomsifu. Sinua mikono yako tumwabudu Bwana. Anapoachilia uwepo wake siku ya leo. Kwa maana kwenye sifa zake, kuna upumzisho, kuna urejesho. Cheza. Hey. De baba. We worship your name, O God. Sifa zote ni zako. Hallelujah.
your name on high. Fungua kinywa chako, ambia Bwana yeye ni mwema siku ya leo. Yeye ni mfalme na kuna naweza linganishwa. Umejawa na utukufu, heshima na mamlaka zote ni zako. Oh, tunaweza kufananisha na nini Bwana? Tunaweza Jesus, we give you glory. We give you all the honor because you are mighty. Majesty belongs unto you. You are able. Netoko inamera mudhamaki wa thayo. Niwega netodo twekanageria tumaine. Wende wa twekanageria tumaine. Ukarera andu aku honio. Ukarera andu aku mudhamaki Jehova. Kuhoruo. Netoko inamerera. Wende wegeire tugutorera. Joshua raugire kumanagia na leo. Na nyumba yako niwe tugutulira. Nitwahoya gutwa matua. Rucine rwega Jehova. Macho mauko matha. Oh, macho mauko matha. Wetu niwe tugutulira Jehova. Nyumba-ini yaku nikwo tugutura. Ithuĩ nacio na citũ. Na kwa hivyo mfalme twakusifu. Tunakuabudu Bwana. Hey. Hey, we worship you. We call you by your names. We call you by your names, oh Lord. Your name is Elohim. Your name is Shaddai. Your name is Jehovah. You are our power. You are our strong comfort, Jehovah. You are our strength, oh God. We give you glory. You are our Jehovah Nissi. The front that have been continuing, my Father. In the name of Jesus. Nitwagotea nitodoega. Nitwagotea. Mwathani netwedo kadiga. Netwedo kadiga nitodoa wendo waku. No negoya Mwathani. Mwathani netwedo kadiga. Oh, let it be a cantalabo. The name of Jesus. Hallelujah, we love you, Jesus. We love you, our God, this morning. Netokwedete mother miki Jehovah. Netokwedete netodogitotiga. We otaki kefueria tugegwetaga. We otaki getokirira. Onalilia twihatikaini. Na kwa twina kirigiro thĩinĩ waku. Atĩ nginya thaa ici unayaweza. Na nikio Mwathani twagotea na twakũinamĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. In the name of Jesus. Hallelujah. Mwathani nĩ njũĩ
Mwathani totire hinya. Ingane kwe na kona orere wa iwewo ohide alam oitage omwanani. Tunakupa sifa, tunakupa sifa. Tunaweza pia Roho Mtakatifu wa Mungu akanene nawe, tukatulie mbele za Bwana. In the name of Jesus, silence a minute. Tunaweza pia Roho Mtakatifu wa Mungu nafasi ndani ya mioyo yetu, akarao akapata nafasi na akatunenee, ili tukaweze kuwa na mwanzo mpya na mwamko mpya, ili tunapotoka mbele ya madhabahu tutakuwa tumeguza pinde lake. Na kwa hivyo nikiomba tu uko umefunga macho yako dakika moja, tuko tumetulia, silence before the presence of God. Just release yourself before God. Na gikono wikarite thina no hote gukira ri ona muthamaki atakwa gikimwikarira thi, just stand as a sign of surrender na to respect God. He is beyond what we can see. Silence. Wirekera tu direct mwathani akwaririe. Just allow the Spirit of God. Before this King of Kings. He is more than able. He is more than able. He can see that you cannot speak it to man. He is able. He can see that pain that you can share even to anyone. Just to give it and release it, and the Spirit of God take over. In Jesus' name. We allow you, Spirit of God. We allow you, that you may take preeminence this morning. That you may take the pain in us. That you may carry this burden that we can't give it to anyone. When the warrior merigo, tohurukie tu, tohurukie. And give us a new beginning this morning. In Jesus' name. Mwathani netuweni dukadiga nikwenda Bwana niliwa Mwathani gukwira ni wega kigongona-ini giaku Ngai. Tuona mario twikire Mwathani Ngai, niki kingigiria Mwathani tuke mbere yaku kuga ni wega Ngai. Baba ni twoka mbere kanitha uyu Baba, warehe umwe witu Mwathani, toima micii itu Baba, nigetha tuke kiungano-ini giki githeru Baba, gugucokeria ngatho. Ni twagutia na ni twaraha wega waku Ngai. Rushine rwa umuthi ni twahoya roho waku mutheru Ngai, ututumira nigetha ukiakorwo hamwe na ithue. Ni twahoya Ngai witu tari uturaga muoyo, ni twitutiria ikababa, twina roho waku mutheru Ngai. Ni wega Baba, ni wega Ngai, ni twahoya gwitikirika Baba mbere ya maitho maku Ngai, tugikurutira magongona mothe kanitha-ini uyu Baba. Service no Mwathani Ngai, twahoya twike wa kumamukira Mwathani. Kiria kingigiria Baba Ngai wamukire magongona maitu Baba Ngai witu Mwathani, twahorithanie nakio.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Nĩ twoka Mwathani Ngai witũ gũkwĩra nĩ wega tondũ twaranĩte na ũmwe witũ wiki ng'ima Mwathani, na ũgatũgitĩra maũru-inĩ maingĩ Ngai, ũgatũgitĩra mĩrimũ-inĩ, ũgatũgitĩra Mwathani ona mogwati tũngĩcemanĩtie namo. Twoka kuga nĩ thengio Ngai, amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ ciaku Ngai. Thengio nĩ ũndũ wa service ya mũthenya wa ũmũthĩ, twamĩhotha moko-inĩ maku Ngai, wonekane Mwathani Ngai, ũkĩinĩrwo Mwathani ũkĩhoyo Ngai, ona kiugo tũkũigua Mwathani. Twahoya Ngai wakwa Baba, Ngai witũ Mwathani, andũ aku matuĩke a gũkinyĩrwo nĩ wega waku, ngumo na ũgooci gũcokerere Mwathani. Nĩ wega Baba, nĩ kũrĩa guothe ũnganĩtwo Baba, andũ magĩkũhoya Mwathani, andũ magĩgũcokeria ngatho Mwathani. Jesu witũ akũgatha rĩtwa rĩaku na kũrĩtĩĩa Baba. Rora ngoro icio ciothe Mwathani, cinamĩte igĩgwĩta Mwathani, cinamĩte igĩkũrĩrĩra Baba, tuĩka wa kũigua mahoya ma andũ aku Ngai, ngumo na ũgooci gũcokerere Mwathani. Nĩ wega Mwathani, twoka Mwathani kuga nĩ wagĩrĩire Ngai. Nĩ wega Baba, nĩ wega gatũrũme ka ũthingu, gũtirĩ Ngai tawe. Korwo tiwe Mwathani rĩ, tũngĩrĩ gũthira, ona tũtingĩũĩkaine, ona tũtingĩrĩ kuo Mwathani. No ĩndĩ nĩ ũndũ wa tha ciaku Mwathani, Ngai witũ nĩkĩo ũmwe witũ Mwathani, tũgũkwĩra nĩ wega Baba, amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Twambararia service ĩno na kũrwe Mwathani, Ngai witũ tũkaneana mũheani wa kiugo na kũrwe, tũkahoya Roho waku mũtheru amũtongorie, tũkahoya arĩa othe Mwathani mekũruta wĩra Mwathani. Jesu witũ Roho waku mũtheru amatongorie. Nĩ wega Mwathani weka ũguo, ngumo na gĩtĩo nĩ kũrwe Mwathani. Tingĩriganĩrwo nĩ ciana citũ Mwathani, kũrĩ me Sunday school Mwathani, twahoya Roho waku mũtheru akorwo nao. Kũrĩ megwa teens Mwathani, Roho waku mũtheru twahoya akorwo nao. Ona arĩa me youth Mwathani, Jesu witũ nĩ twahoya Roho waku mũtheru akorwo nao Mwathani. Ona ciana ingĩ, ona angĩ nĩ agima, ona angĩ me boarding school, ona angĩ Mwathani Ngai witũ nĩ methĩ cia nja. Baba witũ, ciana citũ ciothe twacihotha moko-inĩ maku, maikarie no marore, no magitagĩre maũru-inĩ mothe Ngai. Nĩ wega Baba weka ũguo, ngumo na ũgooci nĩ kũrwe Ngai. Rĩu Mwathani nĩ twaiga nĩ thengio nĩ ũndũ wa kanitha ũyũ wa Sociani. Ngai witũ nĩ watũheire Mwathani handũ ha gũkaga gũgũcokeria ngatho. Rĩrĩa twoka Mwathani twĩna maruo, rĩrĩa twoka twĩna mĩrimũ, Jesu witũ twoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, mothe Mwathani Ngai witũ nĩ mathiraga. Ngai witũ na rĩtwa rĩaku rĩkagocwo. Ũrĩa wothe Mwathani angĩũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũngĩ nĩ kũrwara Mwathani, twahoya mũcerere Mwathani na njĩra ya magegania Ngai, atuĩke wa kũhona Mwathani, kũhetũkĩra service ya mũthenya wa ũmũthĩ, na rĩo rĩtwa rĩaku rĩgocagwo Ngai. Ũrĩa woka Mwathani ena mathĩna, ũngĩ na maithori maingĩ Mwathani, twahoya Roho waku mũtheru Baba, Jesu witũ atuĩke wa kũgiria ciothe maithori, arĩa mena maruo maninĩre Baba, na rĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo Mwathani. Mũndũ angĩkaiga atĩ nĩ akuonete kũhetũkĩra kanitha ũyũ Baba, Ngai witũ ngumo na ũgooci nĩ kũrwe Ngai. Nĩ wega Mwathani, twambararia mũtungatĩri witũ na kũrwe, mwena family yake Mwathani. Ngai witũ tũkamũhoera wega waku mũiganage, tũkahoya Mwathani ũmũtongoragie rĩrĩa rĩothe egũthiĩ gũgũtungata Mwathani. Jesu witũ ona ndakanathi ngoro yake inamĩte, ona ndakanathi ngoro yake yũrĩtwo nĩ hinya. Twamũhoera Mwathani ũmũikaragie na ũmwĩkage maũndũ mega, ona ma ũtugi Mwathani. Twahoya wega waku ũkoragwo mũirigĩire hĩndĩ ciothe Ngai, na rĩrĩa aria Mwathani kũrĩ andũ aku Ngai. Jesu wakwa Mwathani ũkonekana, ngumo na ũgooci gũcokerera Mwathani. Nĩ wega Ngai witũ na nĩ ũndũ wa elders aitũ Mwathani. Jesu witũ marathimage Ngai rĩrĩa rĩothe magũgũtungata, rĩrĩa rĩothe me mawĩra-inĩ mao. Jesu witũ Roho waku ndakanameherere Ngai, tũraga ũmendete, tũraga ũmarathimĩte, ũndũ matarĩ ho Mwathani. Rĩngĩ ona kanitha ũyũ Mwathani no wage kũrũgama wega Ngai, ndũkanakĩreke Mwathani ngoro ciao ikainama. Twahoyaga Roho waku Mwathani hĩndĩ ciothe akamatongoragia na akamaihũragĩrĩria na wega waku Ngai. Kĩmarathime Mwathani o hamwe na families ciao Ngai. Jesu witũ Mwathani twamakaba na thakame yaku Ngai, matikanone ũru na matikanone mogwati.
ngumo nogo cibaba nacio nĩ ciaku Ngai. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa atongoria a kanitha ũyũ Mwathani. Jesu witũ na deacons Mwathani, ona atongoria ikundi Mwathani. Jesu witũ nĩ makoragwo na wĩra mũingĩ Mwathani, ona wĩra mũritũ Baba. Twahoya Ngai witũ matikanorwo nĩ hinya rĩrĩa rĩothe me ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani, nĩgetha Ngai witũ amatirathimĩra gũkũ nginya magĩthi mĩciĩ yao Mwathani, nginya magĩthi mawĩra-inĩ mao Mwathani. Jesu witũ magakorwo marĩ arathime, ona matikanorwo nĩ hinya kana mathumbũke Ngai. Twahoya wega waku ũkamaiganaga Mwathani. Thengiũ Ngai witũ wĩ mwega. Ikundi ciothe cia kanitha ũyũ Mwathani twacineana na kũrwe Mwathani, na twahoya Mwathani arĩa macitongoragia Ngai Jesu witũ magĩcitwarithia na mbere, rĩtwa rĩaku rĩkagocagwo. Nĩ thengiũ Ngai witũ nĩ mũndũ wothe ũkire kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Twahoya wega waku ũmũigane. Twahoya Mwathani tha ciaku nyingĩ igũrũ rĩake. Kĩrĩa mũndũ wothe abataire Mwathani, mũigue Mwathani kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai. Kũrĩ maremirwo nĩ gũka Mwathani angĩ nĩ kũrwara. Jesu witũ twahoya wega waku ũmaigane. Twahoya mahonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Ona nĩ kũrĩ magire nĩ gũka, nĩ gũkorwo rĩngĩ methukia makaigua ta matagĩrĩire. Jesu witũ twahoya tha ciaku imakinyĩre kũrĩa marĩ Mwathani, na nĩgetha Mwathani mũthenya wa Sunday Baba makahota gũka Mwathani, ona marahe wega waku, ona mone macemanie nawe Ngai. Kĩmacerere Mwathani me mĩciĩ yao, kĩmacerere me harĩa hothe marĩ. Na kũrĩ angĩ me thabarĩ-inĩ Ngai, twaria tha cia rũgendo kũrĩa guothe andũ aitũ marĩ Baba, matongorie no mahotanĩre Mwathani. Nĩ wega Mwathani nĩ tũracokia ngatho nĩ gũkorwo Mwathani mũthenya wa Friday Mwathani kwarĩ kũritũ mũno Mwathani, kũrĩ andũ macemanirie na maruo na mathĩna. No Ngai witũ nĩ wega tondũ ndũrekete mathirĩre mathĩna-inĩ macio. Baba ihoya tũngĩhoya twĩ mbere yaku Ngai, thamakĩra bũrũri witũ Mwathani. Thamaka Baba bũrũri witũ ũtige gũcoka na thutha. Rĩrĩa Mwathani millions cia mbeca ciaga kuonekana mũthenya ũmwe, bũrũri witũ no ũgũcokaga na thutha. Mwathani ũkorũgame warie kiugo bũrũri ũyũ Baba, thĩna ũrĩa wĩkuo Mwathani, ona atongoria aitũ mahote kũiguana, na nĩgetha Mwathani Ngai witũ bũrũri ũtige kũrũgama, bũrũri witũ ũtuĩke mũrathime, andũ aku makoimagaraga na magacoka, ona magacoka makenete Baba. Ngai witũ kĩarie Mwathani, thamaka Mwathani, na nĩ tũĩ no tũrĩũka kuga nĩ wega ũngĩkaria igũrũ rĩa bũrũri ũyũ Mwathani, mathĩna marĩa maroneka Mwathani mathire, ona economy Mwathani Ngai witũ nĩ ithire igũrũ mũno. Rĩngĩ ona andũ makaremwo kũmeet target Mwathani nĩ ũndũ wa ũritũ ũrĩa wĩkuo. Ngai witũ ũkawarie Mwathani, ũkawarĩrie mũtongoria witũ Mwathani, ũteithio no umire na kũrwe Mwathani, ũkawarie Mwathani, na nĩgetha bũrũri witũ wagĩrĩre, na nĩgetha bũrũri witũ ũgĩe na mũcamo, na nĩgetha Mwathani andũ aku magakoragwo makenete Ngai, magĩcigaya cia matũmĩro, ona makona cia kũrehe nyũmba-inĩ yaku Ngai. Jesu witũ kĩarie bũrũri ũyũ witũ ũgacĩre, kĩarie Mwathani Ngai witũ kũgĩe na thayũ, kĩarie Mwathani Ngai witũ maũndũ mothe mathiĩ wega. Nacio ngumo na ũgooci nĩ kũrwe Ngai. Nĩ tũĩ Mwathani mũthenya ũmwe Mwathani no tũkarahe wega waku Mwathani, bũrũri witũ wĩ mwega, ona economy njega Mwathani. Nĩ wega Baba weka mau ngumo na gĩtĩo nĩ kũrwe Mwathani. Nĩ wega Mwathani nĩ twagũtĩa na nĩ twakwĩhoka, na nĩ tũretĩkia atĩ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Gĩtũrathime twoka kũrwe Mwathani, tũkĩmenya atĩ ũteithio witũ no umire na kũrwe. Ũteithio witũ ndũngiuma kũrĩ atongoria, ũteithio witũ ndũngiuma kwenda-inĩ gwitũ, ũteithio witũ no umire na kũrwe Baba. Gĩũke Mwathani ũthamake, gĩũke warie Ngai. Ngumo na ũgooci nĩ ciaku Mwathani Ngai. Nĩ wega Mwathani mahinda ma Ngai witũ Mwathani, service ĩgĩthi na mbere Mwathani, kũrĩ megũthoma mathoma Baba, twahoya macerere na njĩra nene Ngai, narĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo. Mũtungatĩri witũ akĩrũgama kwaria kiugo gĩaku Ngai, twahoya mũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, ũmwĩkĩre hinya mwerũ Mwathani, ona akĩrũgama Mwathani tũtikamwone ũrĩa tũmũĩ, no tuone Mwathani ndungata watũma Mwathani ĩkĩ ũrehe kiugo gĩaku Mwathani, narĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo Mwathani.
ngumo no gocigocokerera mwathani mau mothe mathi magirira Ngai ni wega baba ni twagutia na ni twakwihoka na ni thiini wa ritwa riaku itheru twahoya na twacokia ngatho. Ithe witũ rĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, no ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩa ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Amen. Tushangilie Bwana kwa makofi tunapokaa chini. Thengio kwĩ Ngai ni hau twakinya. Acio maraingĩra karibuni sana katika nyumba ya Baba. Thĩinĩ wa service ya Gĩkũyũ ya ũmũthĩ tũratongorio nĩ district ya Baraka, rungu rwake Elder and Mrs. Karanja. Koguo mwĩ karibu sana. Nĩtũkũingĩra gĩkĩro kĩu kĩngĩ kĩa presentation na tũkwambĩrĩrio nĩ JPRC. Karibuni. Mwathani Jesu arogocwo. Ngeithia iũguo nĩ ũndũ wa Mwathani. Praise the Lord. Ngai nĩ mwega o ũguo gũtariĩ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩngwenda kuga ndĩmũhonokie nĩ Kristo. Nĩ amenyereire ngoro yakwa na akahe kĩrĩrĩro kĩa muoyo. Ndiarũgama haha tondũ na presentation P.C.E.A. no nĩndarũgama nĩgetha on behalf of JPRC na nĩngũmoria marũgame arĩa me ukumbini. JPRC arĩa mekuo tũrũgame nĩgetha ndikahane tarĩ niĩ ndetũma ira tũrarĩ na EGM na nĩtũraririe maũndũ matiganĩte. On behalf of those gentlemen and gentle ladies, ndĩrenda kũmũ-invite kanitha wa Ngai kũrũgama na ithuĩ wiki ĩno yothe. Nĩtũgũkorwo na activities gũkũ kanitha-inĩ na thĩinĩ wa the surrounding institutions ta the police station, kũrĩa kwa DC na kũndũ kũrĩa kũngĩ Ngai agũtwerekeria. Nĩtũgũkorwo tũgĩka maũndũ marĩa twĩkaga ma environment, ma kũdeal na insecurity, kwarĩrĩria ũhoro wa maũndũ metagwo ta GBV. Nĩtũmarĩtie haha ũhoro wa children abuse and the rights that they have. Na mũthenya wa Sunday nĩtũgacoka tũkorwo na mũthenya ũrĩa tũkamũria mũtũnyitĩrĩre na indo cianyu nĩgetha maũndũ macio twĩkaga tũhote kũmeka twĩ thĩinĩ wa Mwathani. Ĩno nĩyo JPRC Sunday kana wiki ya mbere kuma tweka ithurano mwaka mũthiru, na nĩ mũkũririkana I think thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kana thĩinĩ wa Presbyterian Fraternity no ithuĩ twarĩ na Peace Caravan na yarĩ very visible. Ũngĩthiĩ YouTube-inĩ nginya cia KAK TV nĩ ũgũtũkora kũu. Ũguo tũnyitĩrĩrei nĩgetha na ithuĩ tũhote kũnyita itemi thĩinĩ wa ũtungata na nĩgetha mwĩrĩ wa Kristo ũgacĩre na tuĩke complete. God bless you as you purpose to come and bless us next Sunday. Asanteni sana. Tuwapigie makofi. Bwana awabariki sana na twamwendithĩria wiki njega na mũkarĩkĩrĩria wega na Ngai nĩ ekũmũrathima. Reke tũigue kahinda gaka ngũhe Lawrence, Rev Lawrence, alafu nayo praise team ĩkorwo ĩkĩharĩria. Karibu sana. Bwana asifiwe. Hallelujah. Jitagwo Levi Lawrence, ndenda kugoca Ngai na rwĩmbo rwĩtagwo Mfalme Yesu. Leo tunaenda pwani. Bwana asifiwe. Haya twende kazi DJ. Amen. Hallelujah. Haya erocio ngi Mfalme Yesu.
apewe sifa milele. Amen. Bwana sifiwe. Leo tunakatika kipwani na Mungu wetu atatubariki. Amen. Amen. Ugithie Facebook whether Levi Lawrence, ugithie YouTube whether Levi Lawrence, ni ukuona nyimbo ciakwa ndainite tene iria ndiraina thaa ici na iria ngoina thutha uyu. Amen. Amen. Aya DJ wakorwo ready no rwimbo gwikira. Amen. Mwathani arogocwo na muri athaka. Mwathani akumio. Aya ni DJ utuigite tungikatigite guko tungigocete Mwathani. Amen. Praise God. Kabla thondekeirwo mitambo, praise team, karibuni. Aweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Unaweza kufanya, unaweza kutenda kubwa zaidi ya niombavyo. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Studio. Tiarata kwa girikomi ushowe wiki no wenye nyonaga akere tiarata kwa girikomi ukorerio inyakionone Johana udio wake ohena gyakorerio wa jwere shake no taguoya wa ng'ondu maitho make tanene mwaki udio wake ohena gyakorerio jwere shake no taguoya wa ng'ondu maitho make tanene mwaki ucio ni Jesu mũrũthi wa Juda niwe tataria nene yake wali.
Ushowe wiki na wenye nyonaga akirete arata kwa ngiri kumi. Nota moruru mawa mai maige watora nanya metea motito ile manasho sha moi gwai kainaina. Nota moruru mawa mai maige watora nanya metea motito ile manasho sha moi gwai kainaina. Usone Jesu mononi wa Juda newe tatena nene agewade nanawe yo ada kwara getu baba. Ushowe wiki na wenye nyonaga akirete arata kwa ngiri kumi. Ushowe wiki na wenye nyonaga akirete arata kwa ngiri kumi. Jesu, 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 moroni wa Juda newe tatena nene akiwari nanawe yo ala kwari agetu amba. Ushowe wiki na wenye nyonaga akirete arata kwa ngiri kumi. Ushowe wiki na wenye nyonaga akirete arata kwa ngiri kumi. Shangwe na vigelegele juu mbinguni na duniani kote. Hoye hoye, mfalme wa wafalme, mfalme Yesu asifiwe milele. Mfalme Yesu, mfalme wa wafalme, asifiwe mfalme wa milele. Tumwimbie mfalme wa wafalme, tumpambe na sifa milele. Njooni nyote wateule wote, tuingieni malangoni pake. Wimbo mpya sote tumwimbie, sifa zake na tuzitangaze. Mfalme Yesu, mfalme wa wafalme, asifiwe mfalme wa milele. Tumwimbie mfalme wa wafalme, tumpambe na sifa milele. Ngoma tutacheza, zaburi tutaimba. Haleluya, tumtukuzeni Bwana. Tutafurahia na kushangilia, tunatangaza Yesu ndiye
kanisa tutikioerwo huirito tuhurire JPRC tuhurire Lawrence na tuhurire Baraka mari hamwe mari othe tuwapigie makofi mzuri. Twihokere Ngai rucio rwitu tondu yo tukinyitheti hau tukinyitie tukuhingirwo gikiro kiu kia woini ni kwaya. Karibuni sana.
wabariki sana wanakwaya, na nindona twina mwalimu mweru wa kwaya. Ngai amurathime na mwike wega ni wira mwega aruta. Kahinda gaka tukuigua tugithie na mbere na kuhoera ciana, ni ihinda ria kuhoera ciana. Aria mena ciana karibuni. Turatongorio ni Reverend. Kuomba. Haya. Turenda kuhoya tondu mundu ena kana ni akenaga tondu ni kiheo ni kirathimo na tukamenya ti kwirutaniria ni tha cia Ngai. Kana kena ũgima wa mwĩrĩ, kena meciria mega. We know challenges iria andu maragerera na twana tutari twina wathe. Wega aku ni kega. Ungiuga ata he Ngai tugucokia ngatho. Ni karahota kuonga kara karonga. Ni karetwara na karetwara mahinda ma gwitwara. Tuyona twana twina miaka 12 na gatire kamenya gwitwara kana kwaria. Gaku gutiru ndugatareka no rakona na gathaka. Ni ate ungika kwi Ngai no kumwira ni wega. Ndungirigithania gaku na turia tungi tutari na twina thina. Ungirigithania gaku na wendo wake wa Ngai tukimaririkanago nacio mena challenges. Ucio tigana nake mwekaino wake. Uguo mwana ni kiheo Jesu ugire reke ciana ciuke kuri nie na ithuĩ tuke kuri Ngai na witikio ucio wa kana. Gutari undu tutigitie tiga kwihoka Ngai na kumwirigirira. Mwathani amwike wega tona tumunyitite ni kirathimo ni kiheo. Cokagia ngatho wakona uguo ukaririkana hinya wa Ngai na agikuhotanira ukigia kana kau. It was not easy no ni undu wa tha cia Ngai ndi ndagikuhotanire. Itu andu magiaga twana magacoka makaimwo thutha ni mathi ma fistula na maundu maria mangi maingi maritu. Inyuĩ Ngai ndakimuhotanire. Mungiuga ate mbere ya Ngai tugucokia ngatho mukeheana kwi Ngai na kwira Ngai ni wega. Wona kana kau ugakena ukagoca Ngai na ningi ugakahekere gothe gabataire gikeno thayu na a good environment ira gegukurira. Kiu ni kirathimo, kiu ni kiheo. Mwathani amwike wega mukirera twana tutu makurire in the environment ya kumenya Ngai na kumwenda. Mukire irio mukamba mukahoya na tuo nigetha makamenya irio itiumaga kundu kungi ni utugi wa Ngai. Akuri oya ati ni utugi ona riria akona wira ni akamenya tikio kana kwirutania ni utugi. Eguturaririkana go utugi wa Ngai. Oeko wega agatuga Ngai, oeko wega agacokia ngatho. Tiketo we develop that culture. Tondu mwana ani njira iria njega ndakora na ni akarikia egwataniro na Ngai. So we are so happy. Mwathani amwike wega. Kei tuhoe kanitha rugamai. Kei tuhoe. Mwathani tondu Ngai mwega na mutugi. Tutina ciugo njiganu cia kucokia ngatho ni tondu maundu maria utwikagira. Ciana ici ni kiheo ni kirathimo ona ningire maciaro ma mahoya mana kuhoya na gugwita ni tondu wao no kimahe ari gikeno giaku. Twacokia ngatho ni tondu wao no mahotanire mahinda moritu na riu ihinda riri marongithia twana twao aria angi ni turathi na maguru mono ra ciana irathi gikuraga o muthenya magacokia ngatho. Gitira ciana ici kuma kuri mogwati na mirimo nigetha makure magikumenyaga na mena thayo waku na wendo waku. Tondu Ngai wa iguru na thi na maundu mothe ni maku na ndurehaga mundu guku thi gutari na gitumi. Amena gitumi kiao gia gutura, gitumi kiao gia kuhingia. Nikio turaria uhotani iguru riao. Monekere na njira cia mwanya marithagie hindi ciothe makure makinenehaga na makiohigaga na makire magituikaga ndungata ciaku na njira cia mwanya. Magocithie ritwa riaku na marikumie
na aciari a mwathani twameteria hinya twameteria hoti twameteria waramu wa maundu nigetha mahote kurera ciana ici igwataniro hamwe nawe umehage indo ciao muthenya cia kumatungatira mahege keno hamwe na aria angi menao twario hotani iguru ria ciana ciothe cia thi yothe nigetha umakinyanirie aria arwaru mahonie aria mehatikaini cia maundu matigarite mwathani mahature na tondu Ngai hindi ciothe hamwe na ithui matungatire aya twaria uhotani iguru riao mature magukumagia na magukenagira tondu we niwe ira no muthi na rucio na mahinda mothe gutura wi Ngai makunengere ngoro ciao na meciria mao nigetha ciana ici ikure ikireragwo na witikio uyu tondu witikio uyu niguo ngituma marugame magiranie na mithiire tari kiene ngikiria iroto ciao ikinyanire ane arathime ane atuge matuge no tigwa kureke makure makigiaga na wega waku na viva yaku iguru riao aya ni ahotani undu wothe utanyite meke muturire-ini uyu mahotithie ihinda riao riakinya twarana nao twarana na aciari hamwe na ithuĩ ta kanitha waku na ithuĩ tũrathime no twĩke wega tũkũre ta ciana ici tũkĩrĩgagĩra hinya waku hĩndĩ ciothe na nĩ kuma rĩu nginya tene o na tene amen. Barikiweni sana. Thank you. Na miaka igana ucio Bwana wabariki na watende mema. Ni kwa ihinda rĩa kwanĩrwo maũndũ ni Elder Moses. Bwana asifiwe. Karibuni katika ibada hii ya Kikuyu service tarehe 9 mwezi wa Julai 2023, Sunday ambayo ni ya pili katika second half of the year, na tunataka kukaribisha wale wamekuja kwa mara ya kwanza. Kama wewe ni mgeni, tungetaka kukutambua. Kama uko hapo, tunakuomba usimame ili tukutambue. Aikoro we mugeni, twakuhoya urugame niguo tuone haria uri. Good. Kunao kwaya. Baada ya hii ibada, kama wewe utakuwa ukishiriki na sisi, tunakuomba nyuma ya huu mlango utapata elders hapo ili wakukaribisha na wakuweke kwa vitika vitabu zetu, tukupatie membership number na ukue wewe ni member wa one of the districts in this church. Matangazo mengine ni kama yafuatavyo. Kutakuwa na special LCC Sunday saa 9 na tutapatana huko Youth Hall. Umoja Wendani Housing wanasema watakuwa na kwenda kuona mashamba ambayo wanauza 27 kilometers off Keno Sagana Highway baada after kufika Kakuzi, na hiyo shamba ni ideal for agriculture na pia unaweza jenga na uishi hapo. Shamba ni 50 by 100 na kama unalipa cash unalipa 120,000. Kama unataka kulipa na 6 month installments unalipa 150,000, na kama wewe si member wa Umoja Wendani Housing na unataka kulipa cash utalipa 130,000. The site visit itakuwa 15th of July na watapata na pale P.C.E.A Umoja, na transport ni bure. Kwa wale wangekuwa na mwito wa kufanya kazi kama evangelist, tunatangaziwa kuwa kutakuwa na interviews za evangelist training na itakuwa ni diploma course. Kama una mwito genuine call to serve
in God's church, wewe ukue ulipata KCSE C plane ama uko na certificate ya theology, divinity ama mission, na ukue na updated NHIF card, na ukue na CV umetengeneza, tutawatangazia the deadline ya kuleta hiyo makaratasi hapa kwa parish, lakini deadline ya huko region ambayo tutafanya interview itakuwa 2nd of August. So if you have a genuine call, you can rush hata kabla hatujakwambia deadline. The commitment fee itakuwa 12,500. Hiyo pia utajulishwa kama ni wewe utalipa ama kanisa italipia wewe. So kama uko na any that call, unaweza ongea na sisi baadaye, unaweza ongea na chairman. Boys and Girls Brigade officers wako na AGM leo baada ya Kikuyu service. Tunaendelea kuhimiza watu members, ile mwito tulikuwa nao ya kusema daily giving. Ukifanya biashara sio lazima ugoje Sunday uwe ulete offertory ama tithe yako, na you can use our pay bill any time of the day, mchana, usiku, weekday ama weekend. Na ninajulishwa kwamba bado ina gain momentum, na within the week we had 43 people who have subscribed to that. So ukitaka utapata pay bill, endelea kutuma tithe yako na offertory. Sunday ukija unakuja tu kushiriki kanisani. Tunakumbushwa kwamba tuligawanisha hii kanisa into 15 groups ili tuweze kuraise about 4.5 million ambayo tunataka kufanya development ya hii kanisa. Na kama wewe hauna group, tunakuomba pia utakuja pale tutakupatia. Lakini wale tulipatia group, nimeombwa niwakumbushe pahali mnapatana. Kama wewe ulipata SMS na ukaambiwa we uko group A, ile ya Elder Gonjiri, mtapatana grade 1 red after this service. Group B ambayo ni Elder Margaret watapatana huko juu, third floor itakuwa teen hall huko. Group C second floor, teens hall itakuwa ni second floor. Group C ya Elder Ruth huwa wanapatana PP blue. Group D ya Elder Samson watapatana play group. Group E ya Elder Mboro watapatana grade 1 blue. Group F ambayo ni Elder Jane watapatana third floor huko kwa youth. Group G ambayo ni Elder Karanja huwa wanapatana grade 1 huko izile madarasa ya mabati. Group H ya Elder Kimani PP2 red. Group I PP2 red, hiyo ni Elder Dorcas watapatana PP2 blue. Group J ambayo ni Elder Sharago watapatana hapa kwa praise and worship. Group K ambayo ni Elder Grace huwa wanapatana pale kwa choir. Group L ambayo ni Amen.
inyuothe Women's Guild getha tuhoerwo twi hamwe. Women's Guild okai inyuothe. Murekera inyuothe hamwe. Ekera icio the hamwe, ekera icio the hamwe. Tuine rwimbo rũu nĩguo at least tukorwo tuoya indo ici. Ũguo nĩguo Ngai witũ atariĩ, tondũ ndagarũrũkaga na ndacenjagia. Age mwena ũyũ, age mwena ũyũ. Ciothe matuko mothe wega nĩ tondũ wa atumia mwathani me mbere yaku ndungata ciaku makeheana na njĩra ya mwanya na kuga atĩ nĩ makwenda gũtwarana nawe, nĩ makwenda kũgĩa na gĩkeno na wega waku, tondũ ikeno ingĩ ciothe nĩ ithiraga na nĩ irĩ mũthia wacio, no gĩkeno gĩaku na wega waku ũtũraga rĩu na mahinda mothe. Twarie ũhotani igũrũ ya mĩtũrĩre mwathani, arĩa arwaru mahonie, arĩa matarĩ na thayũ mahe, arĩa matarĩ na gĩkeno matũmĩre gĩkeno gĩaku kĩrĩa kĩigananagio na maũndũ marĩa marĩ ho kana matarĩ ho, no nĩ gĩkeno kĩa hĩndĩ ciothe kĩa wega waku. Wega ũcio nĩguo tũraria ihinda rĩrĩ mwathani, monekere mahatũre arĩa mahatĩte mwathani. Twagũthaitha mĩciĩ yao mĩarĩrie kĩrathimo, matongorie athuri ao mahe wega waku mwathani. Twagũthaitha ciana ciao monekere na njĩra cia mwanya, arĩa maumĩte wega-inĩ waku macokie tondũ wĩna hinya wa gwĩka ũguo, marĩrie tondũ matingĩarĩrio na andũ na matingĩigua, mangĩarĩrio nĩ maũndũ matingĩigua, nawe wamarĩria nĩ ũkũmagarũra, marute ũkombo-inĩ wa mehio marehe ũthamaki-inĩ waku, nĩgetha arĩa ithe witũ aya mahurũke na magĩe na thayũ. Tũrarĩria ciana ciao moko-inĩ maku mwathani, nĩgetha ũmahotanĩre, mahutie na guoko gwaku gwatha kũrĩa marĩ mawĩra-inĩ, mone umithio wa moko mao, namo gĩthomo kĩrĩa mathomete kĩgĩe na ũhotani. Tũretĩkia wĩ Ngai hamwe nao nĩ ũkũmeka wega. Arĩa marĩ colleges mwathani matungate gĩthomo-inĩ kĩao, arĩa marĩ mawĩra-inĩ mwathani matungate wĩra-inĩ wao, na arĩa maracaria na makoria nĩ atĩa magwĩka monie njĩra. We nĩwe njĩra nĩ ũhoro wa ma, na tũtũkaga haha gũgwĩta na gũgwĩtia kĩrĩa gĩothe tũkwenda, nĩ ũndũ wĩ Ngai mũheani na mũtugi mwathani. Twagũthaitha arĩa arwaru mahonie, arĩa morĩtwo nĩ hinya mahe hinya, aya mohorithie wega-inĩ waku mwathani, nĩgetha mature makwĩhokete na makwĩrĩgĩrĩire. Tũraria kĩrathimo igũrũ rĩao, amũkĩrai wendo wa Ngai, amũkĩrai tha cia Ngai, amũkĩrai hinya wake, amũkĩrai ũtoria wake, mũganage ũtugi wake na mũrutage ũira atĩ Ngai nĩ ekĩte. Wĩra wake ti wa ũkombo, ũtungata wake ti wa ũtheri, nĩ wa ũtugi. Ikarai ũtugi-inĩ wake, ikarai wendo-inĩ wake, igai na hinya wa mwĩrĩ na wa meciria, mũmũtungatĩre rĩu mwĩ muoyo, na kĩheo nĩ mũcio ũtagathira. Mũtungatĩrei mũkĩmenyaga nĩ kĩrathimo gĩake mũraruta wĩra nakĩo, nĩ wendo wake mũraruta wĩra naguo. Ikarai wendo-inĩ wake, ikarai hau matukũ matarĩ mũthia, na nĩ kuma rĩu nginya tene ona tene. Amen, amen, amen. Thank you. Marathimo nĩ Ngai. Ngai twamwĩke wega. Rĩkia rwĩmbo rũu magĩikaraga thĩ. Patron, irio ici nĩ cianyu, no mũturanĩre mwĩkĩre bahasha ĩmwe.
Deacons kujeni. Development ukorehe todo winacio niguo tohoe twi hamwe. Development haha siako ya no munegere nengo kinyia Hido, Jesonewe, Hido, Jesonewe, Hido, Jesonewe, Hido, Jesonewe, Hido, Yakwa, Jesonewe, Hido, oh, Jesonewe, Hido, Yakwa, Jesonewe, Hido, Yakwa. Haito hoe, Papa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo turoka rĩngĩ mbere yaku tũgĩgũtĩĩa
twikwambaria tukiuga ni wagiriire. Thank you baba mwega ni undu ogwo turathimite na ugatuteithia tugie na gicunji gia gukurehera gatume ka uthingu. Ni twakuhoya ni undu wa ici rehetwo Mwathani, turathimire wira wa moko maitu gatume ka uthingu, tuhe ogima wa mwiri kugerera ici twaruta, turathimire ciana Mwathani na icukuru na iria imicie Ngai, namo mawira maitu twamarekereria hari we Ngai. Niguo Jehova twacoka wiki ino ingi gatume ka uthingu, utwararamirie mihaka, uturathimire wa moko maitu na iguo Sunday weki tukona gia gukuhe. Jehova toni twina ni gukorwo tuhete cia kurera ciana ona cia kuruta mawira maria matukonie Mwathani. Ni twagutia ni undu wa ici twarehe, twaciamurania baba mwega na irio tuhete niguo ciuke irutire wira waku Ngai. Twakuhoya kurathimwo niwe na gutongorio niwe. Wi Ngai mwega na wi mwega na wi mwagiriru. Ona cio maruta ciothe kinya cia development Mwathani ni undu wa wagiriri waku. Marathime Jehova no meke wega. Ciothe twaturanira hamwe tukiuga wi mwega na ni wagiriire. Na ni thiini wa ritwa riaku Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ikaraithe mchungaji na elders aitå ngå hoya muhe rutha hena couple gwenda kå meta haha, Mr. Maina Okai, Mr. Maina, Mr. and Mrs. Maina. Nä kwenda kå muhe ka rugano kanini ka family ino na registrar wakwa Elder Sharago nioi this couple. Muthuri niwe Maina, mutumia niwe Mukami, acamanirie na mutino wa duthi boda ikimuringa uru muno na ikimuthukia kuma mwaka wa 2020 mchungaji 2021 2022 2023 muthenya wa Wednesday district ya Baraka ikiuga enough is enough. Family ino ne hinyiririo muno mchungaji tondu mwana uyu wao ajia kurwara Ngai, ajia kurwara tonsils na tonsils ciambirie ri Maina 5 years to 7 years akiajia kurwara Ngai, na riu thina uria arajirie naguo wa ngoro urambirie mwaka uyu ati riria atwarirwo bisha nyingi muno nginya Nairobi hospital, mikiha yake ya ngoro ikahinga, thakame handu age itware thakame ikaruta. Riu mwana arakinya aga riera no ahuruteiro ona erigite guthoma ri yathiete mwaka wa cukuru, mwaka wa ndari yathiete cukuru. Mchungaji nitwamucariirie cukuru he murutani munene wa cukuru ino, Ngai amurathime through andu aingi agukwa church school, tukimucaria cukuru na guku Comorox agathome junior secondary. Na riria twacaria cukuru na kioneka ni aremirwo nginya ni guthie cukuru ni tondu wa kwagaga riera, koguo ni aikaraga na mamu wao. Uyu mwana wake aga riera no oka kumuhurutira na kumuruta nja, riu akongerera mathina maingi muno ma mwiri. Riu riria turamenyire ndungata ya Ngai iguku, turamenya ithuĩ ni toguka kwira shaitani ni mathinikire muno. Muthuri uyu andikitwo ni kuria Murang'a county government ya kuria Murang'a, na ni athinitie muno bwana wa cira, ni athinitie muno andu aria hihi mangikona network ati kana no oke guku transfer Nairobi county. Guku ni gukithia makinya he makinya githiete no hakorwo he mundu ngehota kumiria mbere wega, mundu ngata kumiria mbere wega tondu no eterera appointment yo gede on Thursday kwa chief of the mamenya kuri oguo niguo aroroka no ahoro transfer Murang'a county to from Murang'a to Nairobi county no ndo akorwa family no yake. Leu sacrifice yao ni yarehirwo guku muthenya Wednesday, tukiana mahoya nginya thainya cio tuku Wednesday
na andũ aingĩ nginya Umas Guild matũtũmĩire andũ na magĩtũhe indo iria twaheire family ĩno rĩu nginya nĩ maremetwo nĩ kũrĩha nyũmba na nĩ makoretwo na thĩna ũyũ. Rĩu mchungaji nĩ ngũkũhoya na gĩtĩo ũke ũrĩa Ngai agũteithia rĩu ĩka andũ aya mahoere rĩu andũ nĩ makinyaga mũico no aya matigũkinya mũico nĩ tondũ nĩ ũkire mũthenya wa ũmũthĩ na athuri a kanitha megũkũ nĩguo ona tũngĩcererwo na family ĩno ĩhone na thĩna ũthire. Mwanake ararĩ mũtungu mũno arakuhĩrĩirie niĩ nĩ mũrona harĩa kinyĩtio nĩ mũtũrĩre na ndĩmwĩre ngĩrikara thĩ nĩ Ngai nĩ marora magatiga mũrwaru mũndũ akauga tiguo ndendaga tũtũre wega makora magathiĩ makora nĩ marora okona mũthuri nĩ orera Mũrang'a no ũyũ nĩ arũgamĩte wega na family ĩno yake na mathĩna maingĩ mũno na ndiyo yarutaga wĩra rĩ no Ngai nĩ mwega nĩ ekũheana nginya thayũ. Na ũguo ngwĩraga andũ a Gĩthũngũ rĩrĩa ndamwĩrire atĩ mũndũ ũngĩ ararwarire mĩeri 5 na thikũ 4 atekwaria Kĩnyata atekwĩgarũra akĩheagwo mĩrukĩ na akĩheagwo irio nĩ hĩndĩ arahurũkirio nĩ Mwathani. Andũ marathire maramuohora mĩeri 5 na thikũ 4 akuire wiki ĩno agathikwo Friday. Koguo kũhihia gũkĩra na kũhihia tamaka nĩ guoko kwa Ngai gũthiĩ na gũcoka ti kwĩrutanĩria ona ti kũgeria ona ti mbeca ona ti kũrĩa wĩikaraga ona ti ũrĩa ũhonokete wega nĩ Ngai korwo ti tha cia Ngai tũngĩariganire tene na tũbuthe ona rĩu nĩ mahĩndĩ matheri marĩa ma Jeremia no tondũ wa tha cia Ngai nĩkĩo Ngai akinyĩtie family ĩno haha. Mchungaji ũka na gĩtĩo kĩnene mũno rĩu okorwo nĩ ũkwenda marie now it is your time. Tũhũrĩra mchungaji torohe atĩrĩa ngũthiĩ kwĩra mchungaji atĩ ũhoro wa family ndĩna ũhoro ũcio ndĩnaguo na nĩwe ndĩrenda rĩu ũhoro ũcio nĩguo ndĩrenda nĩ mathĩnĩtie mũno. Thengio ndungata ya Ngai. Welcome. Praise God, church. My name is Abigail Nyambura, and I'm saved by the Savior of the Lord. Thank you. Mwathani agocwo na marĩtwa makwa nĩ Eunice Mũkami wa Maina na Mwathani mũhonokia wa ngoro yakwa nehete ngoro yakwa hinya na akahe thayũ. Guo nĩ njĩrĩte Mwathani atĩ mothe moka ndĩrocũthagĩrĩria mũtharaba nĩgetha agatuĩka wa kũndongoria na kũhotanĩra nĩ tondũ nĩ njũĩ mbara ciothe nĩ ndĩmũnengerete atuĩke wa kũndũĩrĩra. Mwathani aheo ũgooci. Praise God. Amaretwo njĩtagwo John Maina Mbuthia na makĩria guo nĩ honokete mĩaraho mĩega. Nĩ nyendete Ngai nĩ ũndũ wa kũndekera mehia makwa na nginya kahinda gaka nowe njũthĩrĩirie na ndĩ na mwĩhoko nĩ akũhotanĩra mothe marĩa marĩ mbere tondũ ndanamwĩta na akanjigua ona rĩu no ndĩramwĩhoka. Bwana asifiwe. Tukaga gũkũ tondũ nĩkuo tũhonagĩra, tukaga gũkũ tondũ nĩkuo kwĩna kĩĩrĩgĩrĩro. Otherwise we don't just come for the sake of it. Tukaga tondũ gũkũ haha nĩho hega. Rĩrĩa when I saw this family, because I didn't know nyonire ũgĩũka agĩthuaga hau ndamuonera harĩa ndoiga my heart was touched. Ndoiga ona korwo ũrĩa kũrĩthiĩ I think I have spotted her. Ndoneheanĩte mũno na njĩra yake. Thank you very much. Ngai amwĩke wega mũrĩ ahotanĩre na ti rũciũ nĩ ũmũthĩ. Mũgĩe na hinya wa ngoro na wa meciria tondũ ũcio nĩ Ngai wĩkaga. Ona gũgũtũria muo hau ũkinyĩte aingĩ mũno mainũkĩte nayo gatigwo nĩgetha ũruta wĩra waku na kana nĩgegũka wega tondũ nĩ Ngai wĩkaga ũguo. Ũrĩa Ngai akwenda nĩ agwĩka. Ithuĩ tũrĩ moko-inĩ make na rungu rwake. Mũtikorwo nĩ hinya Maina hau ũkinyĩte no wega wa Ngai. Ona rĩu mũnengere maitũ atĩ mũtharaba acũthĩria mũtharaba akagĩa na ũcio nĩguo tũnyitagĩrĩra. Korwo ti mũtharaba tungĩkua tumeisha
I just want to give a testimony today. When I was coming in the morning, guciona ni njereirwo kidogo kindu dakika cigana na ngikinya ndona mundu utarona imana kanyamu gaka ka walking stick imana mundu ungi megukiraga bara haria roasters ohinde turehiuria uguo ndaigua kiundu gati ri muruto ucio na ndarona no kirite rucini nene smart ri reke turugame ndimuhe fare kuri arathi twathiururuka ndageria kumurugamia arema nderora tu manake tuthiururuke wamwira makirite mwena uria ungiri ngoro ndakira twakira twathiururuka ringi twacoka na thutha nimekuhiuhaga muno twathiururuka na thutha haria turugamire ngithi gukira nigetha riu ndimukore haria ari ngari ria kumukuite ya kura Nissan ihiuhite muno riu twageria kurugamia maraga nderefani ukimoi mara kurugamia yagithie no niguthite hanene ngukirite kunene ndacoka riu ndaigira ngari gati haya riu nie nyuma na mbia cia kumuhe fare newe imana thina na niathi nderuta undu munene iga uguo niguo Ngai ekaga ena uhoti wa maundu mothe ni mweke witu tari naki riu inyue Ngai ena uhoti wa gwika maundu mothe na inyue mweho mweke wanyu wiki wi hau kuga haya mundu wina thina no acario mundu wina thina ni gucario aracario ati na ni akura njiguire pain na tondu mbeca iyo nyumo nayo ni ngwendaga kuneana ndiga uria watonyo ndona agithua gwisi ucio niwe ndaneo hakuhi ucio ndigutengerera arioha I think you get that tondu ciumo ciaku ni no mundu aratengerio heo na ndaranyitika riu endu aratengerio nigu weru niguka ugu niguo Ngai ekaga I think why is it tarekire basi yako nyumo nayo no riu kumutengagira nigetha ndimuhe fare to ni nyonire tarathi ni kari we tigutengerio ratengererwo ugu tanatengererwo itikia niguo maundu maku megukinyanira because I never digufagite uguo no horo cio ni wekate ni wakinyanira mwathani agwike wega agutungate na toguo aragukorwo hari uri na ni undu wa kumumatha na guka nyumba-ini yake tondu I did know that you come ithe ndu agiuka irathimo cia Ngai amukira uhotani wake koguo uhoti waku uri ona Ngai na ni agugwika wega. Thank you. Keituhoe mwathani tondu we wi hinya na wi uhoti no tengeragiria andu aku irathimo na riria matoi ni kumeguthiuka matwara ona matoi ni kimbere yao ukamatuga nakio mwathani twaguthaitha family ino ni magereire mahinda maritu na ni umoi ona riu mwathani mathare maheo tonga wa ngoro na wa meciria na indo iria magiro ni kugia nacio na kemwana o mwathani ngoro ni yaku meciria ni maku mwiri wako ni waku no gaturitie nginya hau gakinyite ona riu mwathani turaria uhotani waku iguru riao matumire njira ya uhotani matumire njira ya wega nigetha tugoka ha gucokia ngatho na kuga ni wikite twaneana maina moko-ini maku mwathani ni wega ni tondu wa ngoro nene unake kumwita utungata-ini aragutungatira mucii wake ngumunogo ciro gucokerera utugeragia handu nigetha rucio rwaguo ugatuonia kirathimo giaku maya ti magerio mati mathina ti maithori ni njira yaku ya utugi waku mutungatire no mureithie muhe thayo wa ngoro mukinyanirie maundu-ini mothe naguo uri ungienda gwika endu waku uhinge iguru ya muturire wake matungate na njira ya mwanya monie kirathimo giaku na ni kuma riu nginya tene ona tene. If you are here and you feel like you can support this family tukuma hora mahene gutungata uratungata twike oguo na kwiyendera na Ngai ni agutwika wega tukuma tongia turamatongia ni gutungata tureka atia turatungata na tugaga riu twikaga voluntarily tukaigwe wina hinya gwika oguo na ndukanoge wakorwo nduri ndugathine mahoere maririkane na Ngai ni agwika undu. We are so grateful to them. nie ni ndagoca mwathani mundu ria ndimunire agitonya na ndaririkana gutengeragira mundu ndimune riu ni ndona uria gutengagirwo arioha na Ngai ni amurehe nyumba-ini yake Ngai agwike wega gutungate ngoro yo winayo wendo ucio maundu mothe ni mekwagira mwathani amwike wega mutungate take heart Kiria itarĩ nakĩo
ngari ni ahuruke hau ni ekuiguira kiugo hau koguo tuthi na mbere ndakae go strain hau. You can move her now. Weherie kahora ri mikuru yarika naire masaneneha eidiaga iwakwa ikano rirekuo tero heria inya twika mudogoria na udeithie gukwioka ona kuri nduma jaiti uria wari kuo hindi na tene ona umuthia yari kuo ndagarurukaga kondo ni kaihora. Thank you kai ndagarurukaga ona hindi ya mathina ndagarurukaga tuine mikuru yarika naire maseneneha teithia Ngai wakwa ndikanarĩre kuo njerũhĩria inya tuĩka mũtongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma. on behalf ni ũndũ wa district ya Baraka, mchungaji na elders aitũ nĩ mokuona ũrĩa andũ aitũ moka ni ũndũ wa wendo ũrĩa Ngai atũhete. Tũtũrie wendo na mũtũre mwehetwo nĩ Ngai na mũtũre muonekanĩirwo mũrĩme gũkumia mũtikanage ũhoro wa premature death thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twamĩkanja na rũri rwa mũtharaba twauga andũ aya Ngai ũguo moka mchungaji gũtirĩ mũndũ kuona ũru. Mũhotanĩro nĩ Ngai, mũhotanĩro nĩ Ngai, mũtwaragwo nĩ Ngai na mũtikanone ũru. Arĩa manyitagĩra mwathani kĩndũ nake mwathani nĩamaheaga. Mũtũre mũhetwo tũmaĩ nĩ mwathani na mũtikanage. Mũkamicokia ngatho. Bwana asifiwe. Nindahotwo nĩ wendo wanyu. Ngai wa muoyo aromũrathima na mwĩke wega. Mũgĩkagĩa na ũndũ reke Ngai agakinya mbere na atuĩke wa kũmũhotanĩra. Aromwĩka wega bamĩrĩ-inĩ cianyu, mawĩra-inĩ manyu, ona maũndũ-inĩ mothe marĩa mũngĩka. Ngai wa muoyo amwĩke wega. Nairigua kanya gaka nĩ hothetwo nĩ wendo wanyu na wĩrutĩri wanyu na niĩ no Ngai ngĩmũhoera ndekere othe ũgature iru ũmwĩtie kĩrĩa gĩothe gĩkorwo kĩenda agakũririkana through gĩkorwo gĩkĩmweka na tuge Ngai nĩ atwara kũnene and you still come back here to give our testimony tondũ tũramenya Ngai nĩ agũtwĩka maũndũ manene na gũtwara handũ hanene. Amen. Ndaikaraga thĩ mũno nĩ tondũ wa mũgongo spinal cord na ndũ nginya ũtukũ atũraga arũgamĩte. Aikara thĩ hanini akarũgama. Mathaa ma gũkoma we arũgamĩte gũkĩe tondũ ndaikaraga thĩ. Ona rĩu nĩagandire na nokĩo waigua nginya mchungaji akiuga rĩu aumio atwarwo na hau ambe ororore tondũ ndaikaraga thĩ ndahotaga gũikara thĩ nĩ kũrũgama arũgamaga nginya ũtukũ no ũtukũ nĩ wa gũkomwo. Ngai aromũiguĩra tha na Ngai amũrathime. Thengiũ mũrathimo nĩ Ngai na mwĩke wega. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe kanisa. Nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Na gĩkĩ kĩgongona tuonete Ngai agĩka maũndũ manene, si ndio? Ithe ona tũtirakĩrĩ na our sister Kathambi. Ithe tũtionire ũrĩa Ngai ekire. Ona aya nĩ ũira Ngai arathondeka. Na ndacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ mũthenya wa Wednesday Ngai nĩ amũhotithirie gũka gũkũ thutha wa mwaka na kĩndũ atarĩ akinya kanitha tondũ ndakĩhotaga gũthiĩ ũguo arathi. Na tukĩmũreha kĩgongona-inĩ na tukiuga tweka ũguo prophetically atĩ nĩ egũcoka kĩgongona-inĩ. Si tumemwona siku ya leo, turetĩkia ona rĩu ndegũtĩra na Ngai nĩ ekũmũhotithia na gũka makĩria. Asante sana Elder Karaja na Reverend nĩ gũtũtwara gĩkĩro kĩu. Ngai atũrathime twĩ hamwe tũrĩ ithuothe.
tukuingira thiini wa mathomo maitu. Ithoma rĩa mbere turathomerwo nĩ Isaac Kiambo rĩrauma thiini wa Kĩambĩrĩria 37 mũraini wa 10 nginya wa 15. Rĩa kerĩ turathomerwo nĩ Esther Njeri kuma Luka 24 kwanjĩrĩria kamũraini ga 50 nginya 53. Bwana wabariki. Bwana asifiwe. Praise God Church. Maritwa makwa njĩtagwo Isaac Kiambo Muthie na nini gukorwo ngĩthoma ithoma rĩa mbere rĩrĩa rĩkuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria. Nĩ Kĩambĩrĩria 37 kuma mũhari wa mbere nginya mũhari wa 15. Na tũngĩkorwo tũkinyĩte hau no tũthiĩ na mbere na gũthoma. Nake Jusufu akĩĩra ithe ona ariũ a ithe ũhoro wakĩo. Ithe akĩmũkania akĩmũria atĩrĩ, kaĩ kĩroto kĩu ũrotete gĩtariĩ atĩa? Anga niĩ na nyũkwa ona ariũ a thoguo twaya gũkũinamĩrĩra we? Ariũ a ithe magĩkĩmũiguĩra ũiru, no rĩrĩ ariũ a ithe magĩkĩmũiguĩra ũiru, no rĩrĩ ithe agĩtũũra aigĩte kiugo kĩu ngoro. Ningĩ ariũ a ithe magĩgĩthiĩ kũrĩithia mbũri cia ithe wao mwena wa Shekemu. Nake Isiraeli akĩĩra Jusufu atĩrĩ, githĩ ariũ a thoguo matirarĩithia mbũri Shekemu? Ta gĩũke ngũtũme kũrĩo. Nake Jusufu akĩmũcokeria akiuga atĩrĩ, niĩ ũyũ haha. Isiraeli agĩkĩmwĩra atĩrĩ, ũkĩra ũkarore kana ariũ a thoguo makĩrĩ o ũhoro na kana mbũri nacio ikĩrĩ oho. Ũcoke ũhe ũhoro. Agĩkĩmũrekereria nake akiuma kũu gĩtuamba kĩa Hebironi agĩkinya Shekemu. Na rĩrĩ mũndũ ũmwe akĩmũkora agĩcanga kũu werũ-inĩ, agĩkĩmũria atĩrĩ, nĩkĩ ũracaria? Ithomo no rĩgũthiĩ na mbere. Mwathani agocwo. Ithoma ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona Luka 24 kwanjia hau mũhari wa 50 nginya 53. Na niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Esther Njeri na mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Na mũngĩkorwo nĩ muonete no tũthome. Agĩcoka akĩmaruta hau marĩ, akĩmatongoria o kinya handũ haringaine na Bethania, akĩambararia moko make na igũrũ akĩmarathima. Na gũgĩkinya atĩrĩ o akĩmarathimaga-rĩ, agĩtigana nao agĩtwarwo igũrũ. Nao makĩmũinamĩrĩra mamũhoe, magĩcoka Jerusalemu makenete mũno na gũgĩikara nĩ maikaraga hekarũ-inĩ makĩgathaga Ngai. Mwathani athime mathoma make ma mbere na ma kerĩ. Amen. Ngai amũrathime athome itũ nĩ gũtũthomera wega. Tũkũrũgama nĩgetha tũigue kiugo, tuine rwĩmbo ũka kwĩ Jesũ ndũkarege. Ũka kwĩ Jesũ ndũkarege, ũka ũmũthĩ ũmwĩtĩkie, tondũ arĩ haha Jesũ mwene, nake
asifiwe. Praise be to God. Nikono gaka ni kuhuta kana ni mathaa mathire muno ona mothe makirio hau. Sawa sawa. Ritwa riakwa ni Albert Gikonyo na ni ndirakenera mwathani ni tondu wa kunjiguira tha na kuhonokia na ngamenya ati hatiri horo wa kwirutaniria kana kio kana kumenya indo icio ciothe itukanite itire ho no ni Ngai na wega wake no tugi wake. Koguo ni ndiramucokeria ngatho ni tondu wa kirathimo giake na makiria kuhe mweke wa guka nigetha tugoce hamwe na tuine hamwe na twire Ngai ni wega tondu gutikire ndu ngitungira twi mbere ya Ngai no kuga ni we tuko kuga ni wega ni wega ni wega ni uhaturite hana ni wega ni nyumite hana ni wega ni hatite hana no ni ukundei tukana kwirigirira ati ucio turira ni areka ate anasikia tu ucio twiraga ti mundu korwo ni andu maundu maitu matingihanda no tondu ni Ngai tumwiraga we ni uramenya haria hatite ni uramenya uria ndirenda hatura moyo waku na meciria maku mothe manengere Ngai ni araigua na ni oi reke ituhoe. Mwathani tondu wi Ngai hindi ciothe na riu ni utwaririe na njira nyingi ugatumenyithia wendo waku tukiheana indo irio ututugite nacio na ninge tugeka maundu maria mothe twikite ni undu wa ugoci wa ritwa riaku uthite ugitwaragira ati ni utwendete ni utumenyagirira na ninge ugatuonia ni utugitagira ihinda riri Mwathani ukiaria na mugambo waku iguru ria ciana ciaku turathime no twike wega tumenyithie uria twagirwo ni kumenya twendithie wega waku nigetha tuture thiini waguo na ni kuma riu nginya tene ona tene. Amen. I know that time is far much spent, but we cannot fail to hear what is it God has for us today. Mathoma maya meri twathomerwo meri they are very popular ni tumaiguite ni horo wa Juthufu uria endetwo ni ithe wao na akiendwo muno nake endwo muno akaugaga uria kuri akaragia maya ngoro yake ndikwa andu magana ni ndiraria mayau ya ngoro yakwa ti nywe ndirera ni ngoro yakwa ndirauga uria ndiraigua na uria wiraga uria we wiguaga andu angi mangeigua ti gukena maikaga ate ewe uraigua ukoigua uria ureciria uria urona wari uguo andu makoiga ni warumana makoiga ni wetia ngani weka ate no yo roiga ni ngoro yakwa ndireka ate mimi ni ngoro yangu nasungumza tika kunogaga kugaga ngoro yaku no ningi Juthufu eraga akiamba kiraithe ngoro yake kiraithe anga uria araigua na uria arona icoka hau akira ariu anyina na niwe munini biu aramera haya ni ngoro yake araruta kama ni muri ndironire munyina mireire inyuothe hau ndi munene inyuothe muikaire thi nyina ni ndugamite ngimwira uria guguthie cia ngimakamuria kora ciarirwo ri no kono gukuinamirira we niwe wa kuinamiriru na kono uria mukuru tondu ni akionire riwa mbere itu ithuothe we ni nani akauga ni ndiramaka ni uria ndirai ni ngoro yakwa ndireka atia ni kionekigia ni kiroto ndi nakio uria ndirona gugaikara thutha ti tha ici uria gugaikara thutha nginya ithia kimira we tiga gucoka kugaga uguo ngoro yo yaku tondu ndirendwo ni andu yo ngoro yaku ti andu othe marenda kuigua uguo uratwira ti ni urika ngani urika atia ngani uri ni uri kinya hana ni uri gia maundu macio uroiga ni wega makinya ni tugakuona na muno tiga gucoka kwa akikanio ni ithe atige kwaria horo wa ngoro yake na kia koigaga ni ti ndikirite horo cio nonga ndinaguo na ni ngugweta kenja kugweta na ukimurehere all the problems keria ngoro yake ithe akimwira ni ugutiga kwaria muno no kwiragwo ati ithe ni amwendete muno tondu ona ni amugurire kagoti ngithomo wega keragwo ati nako kagoti ka mini colors kagoti ka guo ina mini colors ri ni teriku ina guo ya mini colors ya guo ni Sara eyo ni ya mini colors kana ni flowers so mini colors ni kuga ina attention mini colors ni kuga guo ni raguciri mundu othe renda kumiona kana ni aroneka hare is very conspicuous dikikayo ni grammar jega no ndiga ni aroneka ni andu aingi kundu kuingi nitamuikamba na yeru aroneka handu ho dina kiuga dinega wa wacira ni hawari no ni ndakiona o mundu na interest cia kara citire na thina tugatiri ngore aronekera handu ki haraihu koguo agithie agiuka ni ona nyumba-ini makiria no aroneka tondu nguo eno ene ni ya mwanya a coat of many colors ureciria hindi wagurirwo nguo ya many colors na ni arari horo wake ni arendwo ogagitonya nyumba enei erago ithe akimutumithiria kagoti ka many colors kumwenda
tondu niwe munini we kitinda mimba riu ithe araigate no ngingagitumira iko ndigitumira mwana to uyu ri na ndiragi ongire who else ndagie nako na wali anyina magage haia kare uyu kare we ni atia na menye ni woronga yoga ti hindi yo tonu okire wa muico koguo na ni aranywa iria riega rikaru he ena maundu maingi maragera mwena wake nake nake ni undu no aragweta maundu maria mamukonie but ni undu wa wendo urendetwo ni ithe naguo na wa brothers ciao ikigua uhoro ucio ti mwega magitura metereire muthenya makiria ona maga guthinio ni kiroto ni mathinagio ni ki kagoti kau kagoti ni kamagiaga muno kiroto gitiri no tona gitigikinyite na itio kana gigakinya niko ni musene wa ciana yangi mateiga hani madagitari angi pilot aratuika pilot ona angi magaga riu ni pilot wa ina gani agatuika ri weje ndugite kiro gatuika waigo no atuikire na no kono wahoyagirwo ha mbere ukite hiuhite muno ha ukakurio rara utuika ki anga ukakiuga are you that you might not be there or you if you are there you are lucky riu kigetia magiaga takago tokau ni karoneka gaka niko nera gwatiriri o ore athi agikuraga ithe agatumaka angi na nwe riu kanyiha kau no kaigirwo ti ka mundu ona angi matigikene kau ni maraigua ai tugoti tutu ni tutugire muno kura ndu magiago ni tugoti twene kirathimo kia mundu kaigua ugiikire na kio ndurona toro agura ngari ukoiga kayekirwo namba iriku icio ni ndo iga gati ni iciro ati ere roimire thutha ugakora mundu ni ara discuss yo ngari yene na wenda na yake no ni aroria ire roimire riu ni namba iriku icio iyo ni D ino yake akirisi gwicirie no angaragurire huthiru ino ni huthiku ungiona iyo ni huthiku na akaragi uhoro wa ta aiga iyo ni huthiku na ndarathina na moko mari atatu makijua sai handu ni ngari iyo mareka atia to ni huthiku riu iyo riu kwa jaragi ucio ngari ya pini kinene ya muthuri hau unataka faizi ni ngari ya black nioneka gata ina muthuri na membo kwa ile saibara yora ndu kitu ora turungi bara to haria mari matingikihota gwithie handu hangi riu ni turungi maranywa hau na makone mwena mokani maikarire mu no mwene atirie ngathiti taifa leo hau ati athomage no thi no ra mathinia ni karayanga na plate number tondu ici ni ironeka ZD nyumu riu neno ni C koguo gwiciria ugakora meciria muno mena meciria magari iriku mundu angikuona na kagoti ni athinikaga gaka waruta ku wagire wagurire plot ri wakire ri wekire ugakora mundu athinikire koiga ona mabati maya ora ndirona ona ugo marurite makirinda mweri mama itekire mothe na ni yobe ni arari horo wa ati makabuni maratukania rangi riu ati makahenania na memo kawaine no turungi maranywa riu ni nyumba ya kumaraririria ati ona ni koro mau mewe maitekaga kona tari magacoka ta maria ma tene marangi umwe ndigakionie kwangania maitekite menuthu maitekite na nyumba irarurite muno ona nga hinguragwo rina ni mutungatiri wariku angiuka angikora tari ingi tondu yothe riu ni mabati maria ma tene yaumire rangi andu acio no ecirie ati na endake ona yake ni kurero ira uyu urari horo eno ya rangi yurite ona ndari kuo gukiuro na imire mucii ni ndeto ici araria mutumia niwe wikirite kirai hau thi getha mai matige gwika ati nake muheani wa ndeto icio ari oku kwari arari uria nyumba ici umitera mabati rangi anake amakiigua riu uyu mwana ke niwe atugire muno kabuti nici ikabuti nicita hi kuri kaigua ndurakoma ni undu wa mundu ni aronire wira ni arekire ni arakinyukirie ni ndurakoma wagire thayu ni gotirie yeni kutangira ngai nduhe mweke na ningie ki na rishati goti na rishati kana ukigure ngacibu uhurage bathi ukimira andu makona no uragithie tikafo kihoe shati kana hoe ngacibu handu ha igotirie ni otidio kiaririra hau ekwa gure sai wata gwiciria ni ndeto cia muci areka atia araria
hey ni uronire kurata gathiro kanitha-inĩ hau ati niki gutangathwo ni migunda gutangathwo yatangathwo hau nginya kanitha-inĩ makarehe uhoro wa migunda hau ni iguru turathi kana ni migunda tukugura ino wa muigua ni wende kugura gona ndari hau makaiga magatwara andu na bathi tuhu ithe kuhuthia andu mareciria andu matiramona riu memo kwa-inĩ turungi maranyua mareciria andu matiramona ti bathi ya tuhu hau ngari ono ime hau na inywe maguta matwarwo guo tuhu ni makaria rangi gutina gwetwo no ndui kana ni gukarugu kana uhoro cio magire handu oe ikinya ona githia kirorere tondu ko ni gukaro kauntiga ndaingire bathi ni athio poloti acoke athi niki na ndagathi no ena thina mune tondu akiona kagoti uguo ni arenda kuria ena mathina maingi we ndugakorwo ri hau no makigia na mweke it is said ithe wa Juthufu agituma na kira Juthufu ati ni uguthi kurora your brothers nao makimenya agigithie ria mamuonire hane na makiuga mundu wa kagoti yuyu makira na bas kiroto tuthiri no horo wakio ni kago ithe tutire bata na kiroto ni arote ni agatuika munene uhoro cio ti wa tha ici ithe thina witu ni ki the coat of many colors makimunyita imukie rugano rou makimwendia na ki you know the story no matina bata na kindu kinene muno ta ki makimwaura kagoti kimira gaka utura wite yaga nako riu ndo hauna sasa guo guthii ugu Juthufu na nigwendete kagoti gaka gaitheri riu uhoro uria wake ni atunyo ni aurwo guo ni aurwo kagoti agikio irima na ki ni mwirugano rwake icoka ni agithire finally no hau hakagoti atunywo makira na riu ri mutheri angihitio uyu amenyeri ni gukugia thina kire endete muno he Juthufu ni kago riu tugweka tugekira thakame iga tumuinukirie tumwire gaka twakona njira-ini ona dana tukinyira no on his way ni agire na mathe riu kire tuona niki ni kagoti ga kameni colors ithererio nire kagoti kigua kwisha ni thakame ya mburi ti ya mundu yo ni ya mburi no ithe ndaramenya tona ndakiamba gukinungira thakame ni abiri ona thakame na no andu mundu ahakite tondu ni kuakti marakti mahakite nginya ona mundu angikorwo ahoritwo ni mikoro raikoro kagoti ka kena thakame ya muthemba ucio ahakitwo kahana gatari kurindo ge kuriditwo koguo ti mutiga ngiona ngari uria gwite ni umenya mundu kana eho kana ndariki kona eno nditigitie mundu acoka kaigua ti muhutie kuiga he one ngai mutheri mundu agaragaritio na nduthita mwarithe witu rithe ndukuga ni athira ndari ho ni athira ni akoma kwisha maina ndari mutumia si nduthi ni igotunina na nginya ndu uramuona kuigua raiguire ni aguthwo ni nduthi ukaiga ici nduthi no ko arakira koguo na mirigo ni atumia mathia akahora riu ciona ndari hau na ndumuonete ona muririkane no kwari oraria against it Jacob akiuga he akihumuka akirora humukio niki inde ndirona kagoti inde tutue kana muko kati muko inde uhoro wake wa muoyo kana atari muoyo tutire na ithuiro naki ndorore kagoti gatigukwira kaneho we warora kahana ukabenya uyu weho kana riho kurora tu kagoti ni kaiganu gukwira ndari Jacob akiuga kwisha mimi ndire mwana ha kira Ngai ni wega no akerira gutumana riu ndimutumire wake na iko ndimutumire atari kagoti ona agithie ndigwo naki ngiona ke kagoti gekega riu gacoka kena geka maithori nenda kuga u ni wega kuririkana ati kiroto kire uri nakio undu uri utanyite kuma kwi Ngai nduri urakua ni ukugerera mahinda maritu muno ukoneka ta utari ho no ndureka atia hauja kuva bado kioneki kiu nakio kiho kiu tiga andu matiga gutirie na ura maroigo hana na utari apana niguo tukwira mwarithe witu kagoti kau arutitwo gathayo na ugima wa mwiri ti gukua kwite ario ho ndathirite aiko ni ara walk na goka hahari ni athirite ucio no kagoti kena thakame she's down
murute kagoti thayo wake gikeno giake ugima wake he nguo ya uritwo no ni maheni ma ngoma ati we ni wathira na ni bado wega kwira ngoma bado no ngoro maundu ni mokite maingi magakuhingica no bado karwara ukahona ugeka atia kagoti kau wanarutwo undu wendete undu wanatia na wanatanya na ukerigirira ati ni ukugia naguo na ni ugutungata naguo ugakora ati your expectations are not met. It is not to say that your dream is not to come. Your prophecy is still there, your vision is still there. He mwana ucio he kiu giothe urona mbere undu ucio uri oho, but the challenges you are going through should not determine whether you have it or not. You have it. Juthufu agigitiga kagoti na kou na ithe agigitigwo ithe no kurira reka ate tondu riga Juthufu ni akuite. He was not dead, but kagoti says mundu aiguo teno ndakoragwo emwo tiga kuraga kioneki giaku, tiga kuraga kiroto giaku, he ciana ciaku hariwe, he muturire waku, tiga kura ona warutwo guo ona wona ta utari ho we wi ho tongenya kuigite muona gagwika wega tukae kurutwo ona warutwo itikia. Juthufu you know the story, akiwalk na ngai mathina na igirirwo kigenyo ni mutumia Potifa ni ekire ate mathina macio ni ejera eku na ithe no kurira reka ate ithe no kurira ararira tondu ni Juthufu ni akui no Juthufu ndakuite. Yet Joseph is not dead. Urete kiogu kani ukinyete muthia your end tio muthia ni worona oguo. It's not yet over until it is over. It's not. What happened to Joseph and all the circumstances he went through? It was a process towards a great end. Yali jira ya kumukinyia haria atagiakinyi. And finally what happened to him? We are told finally, so I want to make it short, finally era gwate gukigia o unduria aari naguo mbere munini gukigia na need oya uria wa mbere akirota kiuga ni agatwika munene na nake muthamaki ni arota areroke ataure kiro iyo ni field yake iyo cio ti undu mugeni kurio no ngitaura kiroto giki o wa iroto ni akiate let him come over tondu arera andu nginya kuria jera na nie ni ngatwika munene akorio we jera na macegera na kiugatwika munene no arari uhoro ucio ndari na thina naguo aroiga uria ugatwika ni ndio no ndina uira ati ngai no ekuhotanira ndina uira ni nguhona ndina uira ni ngwika ndina uira ni ngutherema ndina uira ni ngukinyanira we nduri na uira ucio no ngigugwikirira uira no ngiroiga ni ukwagira na ithuothe turoiga kagoti kau gataruru no ngiura gwikira hinya tiga we mwene ni andu anyu ndigwa nginya atumia ni matunya thuri tufuti twao akamwaura wega wake karura riri wa muthuri akao thuri agati watare nguo na muthenya wa hiki ali na thuti na tai riwathi wake wakore na fediti arutirwo nguo atigitwo na ki ndari gikeno ndari thayo ndo gutire ki undu urahinga no mwe tondu wae agihitia kwete kigo honeymoon kuheana kuu ni kuga atia ona ndiri aiguika ndiui iyo tondu gabuti ni keheririo ki giteo kia muthuri ni dignity ya muthuri ni ateirwo no ni wega kwira thurira me haha ona yateo ndikuite. You are still who you are, stand your ground. Mutumia, you are still who you are, stand your ground. Tukaherithio ni mundu ati muthuri ni mwalimu waku kwiraga ikarete na ati akumakire wikirathi githoma kirwo kani ugire kandu gite we ni ahetukite tondu aramaka ciene nduri urathira kiroto kioneki giaku kirio despite the challenges that you are going through, despite what you are experiencing in life, nduri urathira. That's the message. Nduri ureka atia Daudi mundu gwito Joseph ario jera arauga nie no ngatuika mune uhoro ucio wonene uri omuoini ki ndaratiga gukorwo jera ti uhoro igati ti uhoro nie ni njui uria ndendwo ni ngatuika munene no ngatui akoragio ne yage atia ona ndukire munene
na rimwe athia agituo munene wa njera akiuga unene wanja gwika atia ona ingikwira haha ri unene ni uyu ona we wa njera no une to kula ndurera mathaa makura ni mariku ni maya riu thi komai riu twero tuthi tukari mehana ni atia nete we ndunarima wega ndi munene araki exercise unene ucio uga ona muturire wako ngikinya hau ndio munene so ni wega ku appreciate hari uri na all the efforts that you are making in life, appreciate it. Tia gweterera rucio no muthi uria Ngai akuhotithia gwika cokia ngatho hau ukinyite icio ni ciana ucio ni muci maundu cokia ngatho ona riu maria mangi utanyite mario ho so ndukoige ugacokia rina cokia nginya thaici tondu he maundu maria Ngai agwikire. Joseph agituika munene in his own levels ona njera no munene ne raigua ya kwiga horo wakwa ura naugaga ona riu no ndira exercise riria etirwo ningi kuma njera ati agataure kiroto agithia kiroto na ndari na thina agitaura eragwa arikia gutaura muthamaki akiuga nie ndire ndona u akinenehio akiuma njera riu agituo prime minister wa Egypt. Eragwa atiriri agitwo haria akorire ariu anyina makimuruta nguo makimunyarithia makimwagithia kiene no kila matangihota kuruta nikioneki gia kiu matingihota gukuruta mathina matingikweheria hari gitumi giaku kia rucio matingihota andu anyu maundu maku mathina maku mathire maku maundu macio mothe matingihota gukweheria kuri rucio waku no matuike challenge but matire no hoti wa gukweheria. The best of it is that there are challenges, there are issues, but they have no right, they have no power to stop you from your prophecy, from your dream, from your vision. How do you ameni ati utikiru gigikugiria na uage ni andu anyu ariku muthuri ndangikugiria mutumia ndangikugiria ciana itige gutire kindu na kimwe kingigiria ukinyanirie kiroto giaku ni undu wa Ngai. How do you ameni tikiri no horo to muhaka mundu akiuge tuikare uguo no ni wega kumenya gutire kindu kingigi tiga kugaga ni ngania ni maundu ma hapana gutire kindu kingigiria kanitha uyu kure na arame na weke maundu mago gutire gitumio na kimwe kingigiria muci waku kinyanire hapana hakuna. Joseph roiga hakuna eragwa gitwo ni muthenya ugithondekwo munene muno akiheo aring akiheo gicuhi na icoka akiheo aroyo wea itago arinen royo wea haria ni atunyo nguo ni atunyo kabuti kara nyingi na nigathie na ithe roiga ni akuire na haha haria ni gutunyo na haha ni gwikirwo twenda kwira mwarithe witu uma haha ni atunyitwo thayu agatunywo riri wake agatunywo thaka wake ni situations na circumstances iria ikoretwo ho no tuka kumurathira. A day is coming for a royal wear. Your day is coming for a royal wear. Keep your faith in God. Kana ndo kwarukia nguo ndo mariga go imanaku wagira ku a royal wear is coming. Na ndo mesirite no athirire nduri ho nguo ni atirone ko thakame na ki. Joseph walked towards his dream and a day came to celebrate a royal ceremony. He had a gown atunyoka gotika mini colors atumirwo ni ithe haha nake muthamaki ni amwikira ki ni amwikira a gown of power na kirogotire mundu ungi we niwe wakere in command na ungithoma hau yuga ati uria wothe woiga guge uria ciri ungiigua ati wothe kwerwo ugeko ona ndukuga nginya mundu matangike koga ni meku to riu no waheo wia no waheo watho wa gwika riu ekore wothe na wathikagiro na kiro na wathikagiro tarindire kate riathikiro because now you've come to that point. Do you believe that point is coming to your kids, to your family, to your own life? Receive it. Amukira horocio tio wikarete to tariki wakuire rina tutiguthikite wirage andu ni wakuire ona weto handu ndungithie to ni ta wakui ukirwo guthio handu hana we ni wa kwisha gwikwo ndu muna we ni wotari wa gwika tau JPRC twero sade muthenya ucio kura ndu manja gukwira ha ona matigoka sade yatha matikarute we ndugatuke wa gukuaga we urio we wiho we ndo no tari mweke waku wa gutungata
Ye deho ni jugaga deho all the time. Ye deho. Not what I have, but who I am. Because what I have is not much, but who I am is great. That's the power. That's the energy. Na waigua wona hare JPRC wiro atukuruta na kwaya marute gicunji. Mona hare B center itukwenda kumithondeka wega ituike beautiful. Ugitonya uguo nigetha tukirira mundu aroka guku ri tukamwira gibao gitu kinene hau kiega muno. Eyo county yo netwe wirai twira iyo ne itu nituguthondeka hau tume beautify. Okay, kwenda kuhuthirira we are ready for it. Ugo JPRC mukiambiria maira mara mangi Sunday guthiurore wega hau wona tungi beautify haria B center round about iyo ithondekwo wega muno soka twekere gibao gitu hau toithe tutikwite twi muo ithu tire shakahora tuoni andu kanitha uria okay kanitha ndukuite na ndu kundu thiete uria muo hau mutikiuga amen no ningine kuruta atikire na thina na igwa kwaya hache menu wa kwaya kawira kau tukuruta ithuothe out of what you get on Sunday mutuheigana na waya nao matuhekire megutuhe turute wira ucio mundu akinya hau B center agakora handu ki koiga ne kanitha uraruta kanitha wi muo oyo ri wana tunyo tugoti no ri wina royo wi wina asavi wina nguo ya service ugo turenda. I think we work together to make sure that one look better. When you don't gwikira gakuo kau karoyo wia gotugi wa Ngai gatha cia Ngai kahinya wa Ngai we urutwire ire warutirwo na nduri no horo nayo tondu Jusufu ndaugire areherwo kau one thakame etiri andu ao moke mone ohota na kimahe wikaro mera gwati they lived in the best suburbs of the times. Ma asio maikarire muthaiga ya hindiriku ya hindiyo tondu already ni oka to power ni ahumbogu na no mamurutire. The time is coming for you to be clothed with masses, with faith. Don't lose heart. The church should not lose heart. We are alive despite the challenges. For olido kae gote kioneki na kirigiro kiagu ni undu wa maundu. Taxes ni gutucokia thi. Hapana. We are beyond that. We are going to kweheana ginya tukinye. Totithe tukuhota ni Ngai ugutuhotithia. So we thank God for this day. Ni ndoka kumwira wait for your royal wear. And when you put on it, power has come. When you put on it, then authority is there. You know agia power karagia ta ndokorage wa mutogane kiarari ogu tikwenda arenda ni ngu arekirirwo yaro eyo ni royal wear. Eyo royal wear agucokia ngatho ni undu wa maundu maria Ngai amutugite. Do you believe in that? Do you have faith in it? Are you going to put the royal wear? Yes. Then akone gwikira royal wear ustahimiri maundu maria okuona tondu ti manini ni uguthie njera ni ukumeno ni ukuigirwo igenyo but ona waigirwo I'm towards my royal day. We all have our royal day to come. We are longing for a royal day for our kids, for our families, and even for our business. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Thank you sana Reverend njondo wa kiugo kiega miaraho ya umuthi twandike kioneki gitu na namba nene. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Kiugo ninkiingira wega biu ngiona tuhoreirie oguo gutiramangania ni tufutika no wa urirwo na no wa kurutire ndukemene na ndugetikire guthira ni tondu oguo. Bwana asifiwe. Aikoro mundu arahatangatha kioneki giake nginya ari njera na ringi ohetwo maisha ri itiwitikio munene koguo naithu twandike cioneki citu na namba nene na tondu we niwe wiui uria wambiririe thabari na uria mweranire na Ngai ndugetikire kuinainio ona ndugetikire guthingithio ni maria mothe ugucemania namo ni tondu Ngai mwena waku wiki ona muini wa rwimbo rainire Ngai mwena waku wi muhotani. Bwana akubariki sana Reverend.
nitwakena nĩ Ngai nĩ gũkũhũthĩra kũringana na ũrĩa akuonete kwagĩrĩire. Nĩ kũrĩ andũ hĩndĩ ĩyo family ya Mr. and Mrs. Maina tũkũmaheaga iheo citũ, tũkũmasupportagia. Nĩ kũrĩ andũ mekũragia namba ya thimũ, rĩngĩ nduma na kĩndũ cash. Hena namba ya Eunice Mukami 0725 27 34 93 0725 27 34 93. Ona wainuka Ngai no akũrathime. Alafu Mr. Washira nimeona hivyo. Bwana atubariki. Bwana asifiwe. Mr. Washira ni amenya ũrĩa ndoiga ndaika ũguo. Okay, Ngai atũrathime na atwĩke wega. Niĩ ngũtongoragia service ya ũmũthĩ. Njĩtagwo Jennifer wa Gathogo na nĩngeneire Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia. Ngai amwĩke wega nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria. Na ũmũthĩ tũgũtongoragio nĩ Baraka District. Na he kiugo ingĩquote kĩaririo nĩ mchungaji na nĩingĩenda ũthiĩ ũgĩciragia ũhoro wakĩo. Ngai atũbuatĩte atũtengeretie mũno atũrehere irathimo citũ. Na ithuĩ twĩ busy mũno tũtengerete tũkire bara nigetha tũingĩre matatũ itanakũra. Bwana asifiwe. Tũthi tũgĩciragia ũhoro ũcio. Wiki ĩno nĩingĩenda wĩyũrie we ũtengerete nginya kũ. Nwambĩte gwetha Ngai, nĩ ũtuĩrĩtie Ngai, mũtwaranĩte atĩa na Ngai, tondũ nĩ ndona nĩ irathimo Ngai. Maũndũ macio maratũgia Ngai nĩ atũtũmanĩire, no ithuĩ ndaratũkinyĩra, twĩ busy mũno. Ngai arotũteithia na atwĩke wega. Back to mchungaji. Tũrũgame ithuothe nĩgetha twamũkĩre kĩrathimo. Etitherũ Mwathani, tuonete maũndũ maingĩ ma gũtũgĩtĩra hinya. Thayũ witũ ũkehera, gĩkeno gitũ gĩkora, ngwatanĩro citũ ikora, maũndũ maingĩ makehera. No ũratũmenyithia atĩ ũndũ ũrĩa ũbangĩte igũrũ ritũ no ũgũkinyanĩra. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ ethĩ, twaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana na ithuothe hamwe, nĩgetha wega waku ũtũkinyĩre na tha ciaku ige igũrũ ritũ. Na rĩu wega wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenya ũkorwo tari ũroikaragia ngoro cianyu na gwĩcira kwanyu nakuo, nĩgetha mahinda mothe mũtũũre ũmenyete Ngai ona mũmwendete, na makĩria Kristo ũcio waku nĩ tondũ wa mehia maitũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrotũũrania na meciria manyu, kĩrotũũrania na cioneki cianyu, maũndũ mothe mũtanyĩte gwĩka na kũhingia thĩinĩ wa muoyo-inĩ ũyũ aromũkinyanĩria, aromũhotanĩra. Mũrogĩa na hinya wa gweterera, hinya wa gwĩtĩkia, na hinya wa kwĩhoka Ngai maũndũ-inĩ mothe. Mũrohumbwo nguo ĩyo ya ũhotani, nguo ĩyo ya gĩkeno, nguo ĩyo ya thayũ, nguo ĩyo ya wega wake wa mahinda mothe, na nĩ kuma rĩu nginya tene ona tene. Amen. Mũgĩe na wiki njega ya kĩrathimo na Ngai atwĩke wega. Praise team. Ngatho ici ndacitũma mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene.